reclaiming back the real man and awakening the inner man. Modurne wana theinie tukorwo tukimurora na ukwendaga kurehe ithe wa Muraya nigetha ithe wa Muraya oka haha aturehere mundu gwitwo Bishop Paul Kuria arie na ithuĩ na arĩa makinya karibuni sana makinya thaa ici nĩtũgũthiĩ na mbere tũkĩmũneaga mweke wa kũgeithania. Rorai karangu wa Muraya rũhĩ rwega, karibu sana ithe wa Muraya. Athuri horo wanyu athani akumio athuri thai nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Aya hena mũthuri harĩa tũkũnengera mic. Nĩngwenda kũmũcokeria ngatho mũno nĩ tondũ wa gũka. Tũraugire bata witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ ti ũingĩ wa athuri. Korwo tũrendaga ũingĩ nĩtũngĩrahingũrĩire nginya atumia, no tũrona nĩ wega tũke twambĩrĩrie kwaranĩria. Mũthuri ũranegena mũno mũrĩa horere wanini or ndĩrenda gwĩta our main speaker wa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Bishop Paul Kuria. Ngwenda kũmũcokeria ngatho mũno. Nĩ twambĩrĩria na maũndũ ta maya nĩmegũthiĩ na mbere mũno na gwĩkĩka. Geithia mũthuri ũcio mũriganĩtie ũmwĩre nĩ wĩkire wega mũno nĩ gũka. Ĩni mũgeithie mwĩre nĩ wĩkire wega nĩ gũka. Ngwenda gũkwaria maũndũ merĩ tu. Ndĩmwĩre athuri aitũ stress cia atumia cithiragĩra mĩcene-inĩ. Ĩkanai tiguo? No andũ arĩa marathĩnĩka mũno thikũ ici we wĩita mweherere mwondokee oja we ũgerie kũgũkũ kaĩ wĩkĩrire njeti koguo gũtiuma qualities kamũhũrĩre igũrĩ akiuma na tũkwenda kwĩhoya kĩrabu gĩkĩ kĩa Rainbow gĩtũcenjanĩrie mũndũ ũkĩigua thĩ citũ tũriga gũciaumire kũ. Asante ona raika ndĩmũcokerie ngatho mũno tũka atĩrĩrĩ ndeto cia atumia rĩrĩa mena stress cithiragĩra mũcene-inĩ na ithuĩ citũ cirĩthiragĩra gũkũ tondũ nĩtũrĩũkaga tũkaranĩria tũkĩrana gĩkĩ nĩkĩo kĩrathĩnia nawe ũkanjĩra gĩkĩ nĩkĩo kĩrathĩnia gĩkĩ nĩkĩo kĩragũthĩnia tũgacobu mathĩna maitũ ta athuri a Gĩkũyũ. Ũguo nĩ wega athuri? Kĩu nĩkĩo gĩtũmire tũke na na harĩa tũgũkinya nĩ gwĩtĩra our main speaker nĩ tũkũrenga nĩgetha arĩa me mũciĩ mũthenya ũngĩ tũngĩgetana makona bata wa gwĩka atĩa. Point number 2. Onayo the mararekodi twakinya nĩ kwarĩrĩrio nĩ our main speaker ndeto icio tondũ ti cia mũingĩ nĩ cia athuri ona ho nĩ mekũrenga. Koguo atumia arĩa marĩ online kũrĩa makaranga wa Mũraya arĩa marageria gũthaitha mũtikaume online ndĩhaga kũmwĩra no nginya tume kĩ athuri nĩ mwetĩkĩra tume online wa mũico biũ. Nĩndona andũ aingĩ mũno makũria kwani ilikuwa serious. Nĩtũkwenda tũmere kuma ũmũthĩ nĩ kĩ
nĩ serious. Na nĩ tũrĩcemanagia maita maingĩ, na nĩ tũrĩaragia, na nĩ tũrĩkaga maũndũ maitũ tũkĩmenyaga atĩ tũrĩ athuri na maũndũ ma athuri no nginya makaragio nĩ athuri. Rĩu angĩkorwo we wĩ hau na nĩramenya hau Ngai agũkinyĩtie no tha ciake akũiguĩrĩire, itaramwĩra tũkĩre tũine ibungo igĩrĩ ciakwa nĩ mũnjĩtĩkĩrie ndambũre kĩrabu gĩkĩ kĩa Rainbow. Hĩndĩ ĩrĩa tũkamia na idea ĩno, ũyũ nĩ mũcemanio ũrabangirwo na thikũ nini mũno. In fact ndĩmwĩre ma korwo twĩtanĩte na wiki igĩrĩ, tũtiretanire na less than 1 week. Mũndũ wothe ũronire poster tũretanire na ihinda inini mũno, na nĩ twĩciragia tondũ wa mahinda tũkerana tũtige gwĩka event ĩno, no twacoka tũrenda na aca. Angĩkorwo tũgacemania tũrĩ athuri 10 kana tũgakorwo tũrĩ 10, tondũ inyuĩ mwĩ haha ũmũthĩ nĩ mũkaugaga men's conference ya mbere mwarĩ ho, na nginya hĩndĩ ĩrĩa tũgeka ya 10 nĩ njũĩ nĩ tũgũkorania mũno. Hĩndĩ ĩrĩa tũgwĩkaga introduction nĩ ndaigua athuri marutaga mawĩra kũndũ kũingĩ kũingĩ. Haha noho ũngĩona customer aku, tondũ customer na mũndũrũme nĩ kĩ? Nĩ mũndũrũme. Ũcio mũriganĩtie cenjaniai namba, tondũ nĩ ũramenya biũ ũcio ti mũhiki angĩkũgia rũciũ. Mũkĩaranĩria nake nĩ kĩ? Ĩgana gĩtĩ ti biacara. Koguo ndũkaume hau ũcio mũriganĩtie nake ndũkage kuoya namba yake na ũmenye ũrĩa ekaga mũno ũgamaina igũrũ tuge wahota nĩ mũbaranĩta twĩte mwaria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwaria witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, mwaria witũ tũmwĩte Thank you mũno Mr. Nyaga wa Certified Homes tondũ wa gũsponsor igongona rĩrĩ. Ngai witũ aromũrathima. Wow, twende.
guoko onyita mwera mutire mukwe wa bara okahanira wangu gukira okamesera wira ine wangu amwira tere bendo bakole kuragwo ni mutumia wangu ni our bishop Neriakinya. Bishop. Na tuko ina rubura ina mone aduri. Ni gani mwega. Emu tageli wake.
nigetha nake bishop oke haha na rĩu athuri othe tũkĩinaga tũrũngie